Woni waku kũhĩtũkĩra 22488, ũtwĩre hihi nĩkĩ gĩkenagia atumia na nĩkĩ matendaga gwĩkwo nĩguo makorwo mategũkena kana mage thayũ. Madam Lydia, harĩ harĩa tũtigĩire. Nĩguo. Nĩ tũĩ we wĩ mũtarani, na Ngai nĩ akũrathimĩte na mĩaka ĩrĩa ũkoretwo ho, na nĩ wendetwo no kenda atumia rĩ mendaga atĩa? Atumia nĩ mendaga kĩndũ gĩtagwo security, Wambui. Security no mũtumia ta ũrĩa tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũtumia ũingĩraga kĩhiko-inĩ kana akenda mũndũ atangĩciria no matwarane nake karũgendo, na mũndũ ũyũ no amũrore ihinda rĩrĩa mũtumia ũcio angĩkorwo. Atumia nĩ mendete kũigwo, harĩ kiugo gĩtagwo na Gĩthũngũ kept. Ĩĩ, atumia othe nĩ mendete kũigwo. Gũtirĩ mũtumia angĩenda gũtuĩka ena mũthuri na nĩwe ũrahang'a, angĩenda gũtuĩka nĩwe wĩriwe agĩrĩire gũkorwo mũthuri wake nĩ aramũhang'ĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkenagia mũtumia, tondũ nĩ aramenya mũtumia ũcio nĩ mũrore, na kũrorwo nĩyo security. Na security ĩrĩa nene, by the way, Wambui, nĩ mbeca, finances. Ĩĩ, atumia nĩ mendaga gũkorwo makĩmenya mũndũ ũyũ nĩ arebanga, ĩĩ, mũndũ ũyũ nĩ ebangĩte. Handũ harĩa atumia mahĩtanagia mũno na athuri nĩ rĩrĩa mũthuri akorwo ndebangĩte. Reke tuge mwana nĩ athiĩ cukuru, ndũnebanga, nĩ kũrarĩ na ũbatara ũrĩho na ndũnebanga. Mũtumia ũcio athiaga hakĩhanaga ta areherera, tondũ onaga rĩu nĩ ni ndatuĩka ndĩ nyiki, akambĩrĩria kũmenya hĩ ĩ kũndũ gũkũ nĩ ndĩtuĩka mwene kuo. So mũtumia nĩ endete kĩndũ gĩtagwo security, gũkorwo akĩmenya atĩ mũthuri wakwa arĩ ho, ndatuĩka ndĩna mũthuri, to mũthuri rĩtwa nĩ mũthuri ũreka maũndũ. Majukumu marĩa marĩ make nĩ aramatĩki. Ĩĩ, na nĩ harĩ ũhoro nginya wa kwendwo, gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo affection and attention. Ĩĩ, atumia nĩ mendete ũhoro wa kwendwo. Athuri aingĩ kwanja Gĩkũyũ rĩngĩ ũhoro ũcio nĩ maiguaga ta ũrarehe thĩna. Na Wa kwenda mũtumia? Ĩĩ, makaigua ta Na makwenda. Wakĩmũhikia nĩkĩ? Nĩ ũguo na noguo nĩkĩ akaigua ndakwenda gũtinda akĩrwo atĩ ũrenda ngwĩre nĩ ngwendete nĩkĩ, na githĩ ndũrakĩnyona nĩ ndĩreka maũndũ marĩa meho. Mũtumia nĩ endete kwĩrwo nĩ mwende, na nĩ endete gũkuonio attention, ĩĩ, na gũthikĩrĩrio, ĩĩ, ũkamũthikagĩrĩria. Tũtanakinya hau ha gũthikĩrĩrio rĩ, nĩ wagweta athuri a Gĩkũyũ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũbatiĩ kuonia atĩa, kuonia mũtumia ũcio atĩa nĩ ũramwenda? Okorwo nĩ handũ mũgũthiĩ nake rĩ, ũkamũ introduce na ũgatwarana nake. Eh, Na ti hau gũthiĩ- nĩho hega thĩna kidogo. Eh, okorwo rĩngĩ mũthuri ũcio athire na kũu mbere atiga mũtumia wake, tondũ rĩngĩ nĩ arona rĩngĩ ta harĩ ĩ mũtumia ũyũ akaigua atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩgĩkoragwo ndĩkĩrĩ kũ gĩaku ĩ mũthuri ũkona nĩ athiĩ handũ na mena mũtumia kũndũ kũu cerehe-inĩ na ndanamũ introduce, ĩ auga ni nĩ njũkire na andũ akwa mana marĩ gũkũ, na ndarauga nĩ kũrĩa marĩ. Wambui, handũ hau ti hega. Nĩgetha mũtumia nĩ endaga attention. Okorwo wĩ mũtumia wa mũndũ, nĩ arenda mũtumia ũcio, nĩ arenda atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũrathiĩ rĩ, ũkonanagia nĩwe mwĩnake. Ĩni ti atĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe ũrarora kũndũ kũrĩa kũngĩ, no mũtumia waku ndaraigua tarĩ mũtumia, araigua tarĩ kĩndũ kĩngĩ. Attention ona ũhoro wa affection. Nĩ wagweta hau kabere, nĩ wagweta ũhoro wa mbeca, na wagweta ũhoro wa atĩ mũthuri ũyũ nĩ ehotete kana nĩ ekũhota kũrora famĩlĩ yake. Ah, mũtumia rĩ endaga rĩrĩa oka kũrĩ mũthuri amwĩra nĩ ndĩrenda mbeca cia saruni ĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ekwĩrutĩra anjĩre, "Wambũi, ũkĩra gũtware saruni"? Hau niho hangĩkorwo harĩ hega, ona angĩkorwo mũthuri rĩngĩ ndakwĩrutĩra gũtwara mũtumia saluni, agakorwo amũhete na to cia saluni. Reke tũtigane na ũhoro wa saluni. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ arahota gwĩka majukumu make. Twĩna thĩna, Wambui, no ngĩũria atumia no mũhaka makwĩre atĩ ũgakora mũthuri arenda we ũrute we nĩ majukumu marĩa agũtigĩire, ũgagĩkubania ũgagĩkubania, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩkĩrĩ mũtumia ũtarĩ na mũthuri? Mabataro ma mũtu ma reke tuge ta marĩa manene, majukumu marĩa manene marĩa me thĩinĩ wa mũciĩ, ta ũhoro rĩu wa kũrwo mũthuri nĩ araruta school fees, okorwo nĩ gwaka nĩ aka, ti atĩ mũtumia tuĩkaga nĩwe ũraka. Harĩa hakinyaga hau mũtumia aiguaga tarĩ we mwene Tarĩ we mwene mũciĩ ũyũ. mũciĩ, aha. Ĩni, na hau niho athuri maugaga nĩ maraigua athuri tumia ao makĩmaira. Ti kũmaira mangĩkorwo makĩmaira, no nĩ tondũ nĩ warĩkirie majukumu kuma o tene, na mũtumia ũyũ akĩigua nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Koguo rĩu ndũngĩcoka ũmwĩre ona rĩrĩa harĩa gĩtanda-inĩ harĩa maraugaga ũhoro wa kwenda gũkorwo makĩrorwo. Kũhũnio, Yes. Mũtumia ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, ndatinda gũkũ ngĩthiũrũrũka, nĩ niĩ njethire mbeca, kũndũ kĩrĩirwo gũkũ, nĩ niĩ ndehire. Wacoka wahũna rĩu, tondũ nĩ wakĩhũna ndere ĩmwe, rĩu ningĩ nĩ woka ningĩ gĩtanda-inĩ maũndũ mangĩ, na niĩ nĩ niĩ mũruti wa mawĩra marĩa mothe marĩ kuo. Angĩkorwo mũthuri nĩ arenda mũtumia wake akorwo arĩ ready na akorwo arĩ Amwetereire. Amwetereire. etereire rĩ, nake rĩ nĩ arute majukumu marĩa marĩ make. Maũndũ maingĩ marĩa matũgiaga, by the way, marĩa magiaga mĩciĩ nĩ maũndũ ma finances. Andũ ona mangiuga maũndũ ma finances nĩ marehaga mbara nyingĩ, tondũ rĩrĩa mũtumia atuĩka nĩ ara take charge financially, na mũtumia nĩ ekwĩhangia, angĩmenya nĩwe mwene mũciĩ ũcio, nĩ akwĩhangia, na akehang'ia aiguaga agĩire mũthuri gĩtĩo, ona angĩkorwo ndakũmwĩra nĩ akũrigwo atĩrĩrĩ, ĩ ndĩkĩrĩ na mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ, wĩ mũthuri na atĩa? Atĩa? Ĩni, Aha. ĩni. Atĩrĩrĩ, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ gũkorwo nĩ mwathiĩ handũ na mũthuri waku wĩ ta mũtumia, na rĩngĩ nĩ ũkwendaga mũtwarane, athiĩ akĩraga andũ ĩno nĩyo ĩno, ũyũ nĩwe ndari yakwa. Na nĩ marĩtwa marĩkũ hihi magucagĩrĩria mũtumia mũno, kana marĩtwa nĩ marĩ hinya wa gũkorwo makĩgucĩrĩria mũtumia na kũmũkenia? Ĩ, ona marĩtwa marĩa, tondũ mũthuri ũyũ agetha mũtumia ũyũ rĩ, ndamwĩtaga Wanjikũ, Wanjirũ kana Nyambura, harĩ ũrĩa amwĩtaga. Nona tũrĩtwa tũrĩa mwetanaga mũrĩa rĩu tũthiaga tũgĩcenjagia, ũkambĩrĩria gwĩta nyina mũndũ Wathiĩ nyina, mũmenyeranĩte. Nyina wa andũ, mama wakwa wakwa, mũndũ wakwa, mũndũ ũrĩkũ, you Nĩwe know, rĩtwa rĩu ũndugagĩra. ti rĩega, ũrĩa ũndugagĩra. Mwĩte rĩtwa rĩrĩa wamwĩtaga rĩrĩa wamwethaga, tondũ gũtirĩ mũtumia ũkũraga. Wambui, nĩ wega kuga ũguo, mũtumia atũraga arĩ kairĩtu ka mũthu, kairĩtu karĩa gethirwo, kandari karĩa gethirwo rĩrĩa gethagwo, rĩrĩa kageragio kaingĩrio nyũmba rĩ, hau hau noho kairĩtu gatũraga. No rĩu rĩ, tondũ nĩ agĩa ciana, nĩwona ta tongongerera kawĩiti nĩ anananeneha rĩ, na maũndũ nĩ Maũndũ maingĩha rĩ, macenjia, aha. Ũkambĩrĩria kũmũhe marĩtwa mahana ta ma kũmũnyararithia. Ona kũrĩ matetaga mũndũ, kũrĩ mũndũ gwĩta we, rĩu na ũra expect atĩ wĩtĩke we, ume na kũu nĩ niĩ ndĩkuo, ĩgĩkorwo we nĩ maũndũ maingĩ, ona mbũri ona ng'ombe irahĩtũka kũno ciĩtwo we. So mwĩte marĩtwa marĩa wamwĩtaga, ona ndũkamwĩte nĩ marĩtwa mangĩ. Rĩtwa rĩrĩa wamwĩtire rĩrĩa mwendanire rĩ, mwĩte rĩo. Yes. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twarĩ na ndereti ta ĩno, no twaroraga ũhoro wĩgiĩ athuri kĩrĩa kĩmakenagia, na magĩtwĩra atĩ atumia rĩ mendaga kwendwo ũrĩa o marenda, ti ũrĩa athuri marenda. Nĩ No rĩu rĩ atu, okay, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kĩndũ gĩtagwo communication. Ĩĩ, andũ nĩ maranĩrie, ona rĩrĩa magũthiĩ makaranĩria he mũtumia ũcio, mũtumia ũcio no ahingũke. No rĩu rĩ, ndũmũheaga rĩngĩ kahinda, mahinda maingĩ ndũmũheaga kahinda, tondũ ona ndũrĩ ndũmũtwaraga out. Wĩciragia tondũ nĩ tũboga na tũnyeni tũrĩa mũrĩaga o mũthenya rĩ, ũgeciria ndangĩthiĩ handũ hangĩ. Na rĩrĩa ũkũmũtwara out rĩ, mũtware harĩa we onake angĩenda, na mwaikarania rĩ, ũkareka ahingũke, nĩ agũkwĩra ũrĩa endete. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩhota kwĩyaria. Aca, nĩ akũhota kwĩyaria, no most of the time rĩ, ndakoragwo ndaheagwo kahinda. We ũrenda kũmwenda ũrĩa we iguaga ũkĩenda kũmwenda. Na kwĩ kĩndũ gĩtagwo, Wambui, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo love languages, na nĩ itiganĩte. Kũrĩ mũndũ wendaga kũheo iheo, kũrĩ mũndũ wendaga kũrutĩrwo tũmawĩra, kũrĩ mũndũ wendaga kũhutahutio. Icio love languages nĩ itiganĩte. Waikarania na mũndũ na wamũmenya wega rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, no tige kuga atumia nĩ aritũ. Mũikara na waku ũtakĩrĩ nerĩ, ũrĩ na ũcio ũmwe, ikara na waku, mwaranĩrie, no mũthikĩrĩrie. Harĩa andũ guaga ũhoro wa tension, athuri aingĩ matithikagĩrĩria. Maugaga mũndũ arorete TV na ndarathikĩrĩria, na ũngĩmũria ũrĩa aheo, augaga ndiguaga, nyambagĩrĩria kũigua kwaria ngaga kũigua. Mũthikĩrĩrie, nĩ arĩ ũrĩa augaga. Mũtumia ũcio waku rĩ, mwende ũrĩa endaga kwendwo, tondũ wakĩmwenda ũrĩa we wendaga kwendwo rĩ, ndanateithĩka. Na hihi mũthuri ũyũ rĩ, kana mũtumia ũyũ rĩ, kũrĩ nĩ wagweta ũhoro wa atumia gũkorwo makĩenda mbeca, na nĩ tuonaga rĩmwe athuri makiuga mũtumia ikare nyũmba, mũthuri agethe. Mũtumia nĩ abati nĩ akenagio nĩ kaũndũ kau ga gũkorwo atĩ nĩ araumagara akemathĩra mbeca ciake? Yes, ona niho ĩyo nĩyo point ya mũico. Tuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ endaga mũthuri ũkũmũreke a thrive. Gũtingĩaga by the way, by the time mũthuri ũyũ macemanagia na mũtumia wake rĩ, arĩ mũgima, arĩ kũrĩa nĩ athomete. Most likely andũ macemanirie na aciari nĩ ega mũno, gũtirĩ matwaraga mũirĩtu makamũtwara college. Acoka ahika rĩ, ti kuga atĩ kĩrĩa athomete gĩthire. Koguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mũtumia, okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ andũ athuri mangĩka atumia ao, nĩ kũmareka mathereme. Reke athereme, aumagare akendie tũrigũ, ageke kaũndũ kau kangĩ. Okorwo nĩ arĩ na kothi yake, nĩ amĩrutithie wĩra. Aha. No wega tũkĩarĩrĩria tũkorwo kana tũkĩaria tũthiĩ na mbere na kũrora andũ ũrĩa marakiuga thĩinĩ wa SMS itũ ya 22488. Na harĩ mũndũ ũrauga atumia nĩ makenagio nĩ kwendwo na tũ surprise. Ĩni, ũcio nĩ mũndũ wa love language ũcio rĩ, nĩ gift. Nĩ gift. Nĩendete kũheo iheo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wendete kwĩrwo ciugo njega. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩenda kwĩrwo nĩ ngwendete. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wahota kũmwĩra nĩ mwendete, akũrie wendo nĩ ũrĩagwo. Ndiũĩ kana ũraigua andũ makiuga ũguo, atĩ ndamwĩra wakwa, ndamwĩrire nĩ ndĩmwendete, akĩnjĩra wendo nĩ ũrĩagwo, tondũ rĩngĩ love language yake rĩ, endaga kũrutĩrwo mawĩra. Kũrĩ mũndũ wendaga kũrutĩrwo mawĩra. Andũ nĩ mamenyane. Andũ nĩ mamenyane, mũndũ amenye atĩ wendaga atĩa. Ĩ tiga gwĩciria atĩ tondũ girlfriend ĩrĩa warĩ nayo ũgũre wamĩkaga nĩguo gwĩka mũtumia waku. Aca, nĩ amenyo na nĩho ũkũnjũragia atĩrĩrĩ, atũri marauga atĩ atumia mendaga kwenda ũrĩa marendwo. Ĩni ũngĩkĩmwenda ũrĩa we wendete rĩ, na we ndũnamũria ũrĩa endete rĩ, no nginya andũ maranĩrie. Na ũrĩa uga nĩ arenda tia kuona ũrĩ wa wana ĩ, kana ũkamwĩra, "Ah, ũcio namo nĩ maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ?" Ũguo nĩguo endete kwendwo. To ũcio ũrakwĩra ũhoro wa tũ surprise, endete tũ gift. Aha, kũrĩ mũndũ ũrauga atumia nĩ makenagio nĩ tũũndũ tũnini, ta kũmũhe company, kũmũhe iheo, kwaga kũmũhenia na agekĩra ĩyo na ndemwa nene. Oh, in fact ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno. Sometimes athuri meciragia nĩ makũmanipulate mũtumia, makamohenagia ta atanyitaga maũndũ. Agakamwĩra nda rĩu mũthuri ahota kuga nĩ ndĩroka he ndagĩka 10, agacoka kanina mathaa 3. Mũtumia ũcio nĩ gũkirakiraga, no nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ũrahenia nĩkĩ? Mũthuri ahota kuga agũtirĩ kũndũ nyuma, na rĩngĩ akaingĩra ũguo ena aranuga kĩhera kĩa njohi, kana onokorwo ti kĩa njohi, nĩ aranugaga perfume kangĩ mũtumia ũcio atoĩ. Na mũthuri mũtumia ũcio, athuri nĩ magire mamenye atĩrĩrĩ, ũkĩhikia mũtumia ũcio arĩ mũndũ mũgima. Ĩ ũndũ kana muone ta mwana, ta wa kũhenio tarĩ mwana. Ũrĩa mũtumia kaga nĩ gũkirakiraga tondũ ena bata na mũciĩ wake. No korwo nĩ kũrĩ kĩndũ athuri magĩrĩire kũmenya, nĩ matige kũhenia atumia. Kaba ũmũke ũmwĩre ũũ nĩguo kũhana. Angĩkorwo nĩ kĩrambũka, kĩambũke, gĩcoke gĩcoke harĩa kĩyarĩre. Okorwo nĩ kũragĩa mbara, kũgĩe mbara, gĩcoke kĩyarĩre. Mũtumia ũyũ nĩ mũgima, na no mũikare thĩ mwĩrane atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrathire, na mũtumia no akũrekere. No angĩkorwo tũraga ũmũhenagia, arigagwo atĩrĩ, ũrandĩki ta mwana nĩkĩ? Ndirĩ mwana. Yes. Aha, nĩ njĩraga kũrĩa mwena wa Murang'a na ngĩcemania na atumia, na ngwĩciria ona haha nĩho tũngĩambĩrĩirie, Reverend, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũroririe kana athuri nĩ tũĩ kĩrĩa gĩkenagia athuri rĩ, athuri nĩ makoragwo moĩ kĩrĩa gĩtũkenagia, na nĩ kĩũria kĩũrio na njĩra nene haha. Ĩ athuri aingĩ matiũĩ tondũ matithikagĩrĩria. Athuri aingĩ matithikagĩrĩria atumia ao, meciragia nĩ moĩ, na meciragia atumia nĩ one size fits all. Mũtumia arĩ o ũrĩa ahana, na mũtumia ũngĩmũthikĩrĩria na kĩrĩa gĩkenagia atumia, kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nĩ kĩndũ kĩu ngũgĩtaga ngwĩra gĩtagwo security. Mũtumia akamenya mũthuri ũyũ ndahikĩra, ciana iria tũkũgĩa nacio, mũthuri ũyũ nĩ agũciĩhotera, nĩ agũciĩhota, atĩ ti niĩ ndiriumagaraga kũhang'ana kũu. Security. Ũndũ ũngĩ athuri magĩrĩire kũmenya, ndũkanaigĩrĩre mũtumia waku guoko ũmũringe kana ũmũhũre, physical violence, tondũ mũtumia ũyũ rĩ, ũkĩmũhikia arĩ mũgima na arĩ na kũmenya na kũ understand, na ũngĩmwĩra ũndũ no aigue. Na gũtirĩ mũtumia ũgeragia kĩhiko. Nĩ wega kuga ũguo, Wambũi, mũtumia akĩingĩra kĩhiko atigaga kwao kũhana ũrĩa kũrahanaga. Makĩenda mendaga na ngoro. Aendaga na ngoro yothe. Gũtirĩ mũtumia wĩgeragia kĩhiko, nĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa ũkaingĩra aumaga kwao kwĩna indo kĩrĩa ciothe kuma na aciari mamwendete, tondũ aciari nĩ mendete airĩtu ao. Airĩtu ao. Agatiga, in fact atigaga ithe ũmwendete mũno, ona ithe ararigwo nĩ ndũ arathiĩ kũgĩra kũu, arathiĩ kũhika, agathiĩ agatiga mũciĩ ũcio, mũciĩ ũcio mũthaka, agathiĩ agaikarania mũndũ wĩ single kana wĩ nyamũ ĩtagwo self confused, kana agaikarania mũndũ wĩ kiumbu, akamũkora kiumbu, akaka na mũthuri ũcio atakũira ngoro. Koguo rĩ, mũthuri nĩ agĩrĩire understand mũtumia ũrĩa wagwĩtĩkĩrire ũrĩa wahanaga wĩ mwanake, ũtarĩ thuti igĩrĩ, ũtarĩ cati igĩrĩ, agĩgwĩtĩkĩra na agĩkwenda ona ũtarĩ atĩa, no no visions wamwendeirie nake agĩciĩgũra. Mũtumia ũcio nĩ agĩrĩire gũtĩkĩrwo kĩa na gũtĩo mũno na kũnene mũno. Most of the time atumia maiguaga ta mataratĩo tondũ mũthuri ndarathikĩrĩria, na rĩngĩ ndana provide security. Arakwĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere, nĩ tũgũthiĩ tũkĩĩbangaga. Mũtumia ndendaga ũguo, endaga tondũ nĩwe nĩ wamwĩta gwake, ĩno nĩ mũciĩ waku, nĩ agũciarĩra ciana, nawe wĩbange na ũkamũroraga na ũkamũtĩaga ũrĩ mbere ya andũ arĩa angĩ, ũkaugaga ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩ mũtumia wake nĩ arakaraga rĩrĩa andũ moka gũcera gwake ataugĩte. Mũtumia nĩ akenaga rĩrĩa areherwo ageni o ũguo atekũmenya? Mutumia nĩ mũciĩ ũyũ nĩ wake, nĩwe ũĩ kana kwĩ cumbĩ, nĩwe ona angĩkorwo mũthuri nĩ aragũrĩte, nĩwe ũĩ nĩ kana nĩ gwĩ cumbĩ, kana nĩ kĩ angĩendire kũruga. Ta imagine nĩ wakorerwo nĩ ageni, na nĩ ageni a mũthuri waku nĩ matĩĩkĩte, macoke magũkore wĩ mũgũnda kana ũgĩkama kana ũgĩka marĩa mangĩ, kana ũtarĩ ũtethambĩte kana ũtarugĩte, na mũthuri arauga atĩrĩrĩ, maya matirĩ na thĩna ma kũnyua cai. Ũguo tiguo mũtumia angĩenda. Angĩenda ageni arĩa arakũrehera, ageni ũrĩa ũramũrehera, amatuge na kiwango kĩrĩa we mũthuri ũigĩtwo nĩ arata acio. Koguo mũtumia ndangĩenda kũreherwo ageni ũtamwĩrĩte. Onakorwo ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ matũteng'eretie, harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ĩra ũria mũtungatĩri, atumia nĩ mendete gũthakio nĩ athuri ao. Ĩĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma atumia nĩ mendete gũthakio, no kĩrĩa kĩngĩtũma mũtumia arege gũthakio, angĩciria harĩ handũ kugĩte ũhoro wa maheni, angĩciria nĩ ũramũhenia, kĩndũ gĩtagwo security. Angĩkorwo areciria atĩ ũrathakia nĩkĩ, ahota gũthiĩ ũkĩmũthakia akũrie atĩrĩrĩ, ũrathakia ta ũrĩa ũthakagia ng'ania, ũkaigua werwo kĩũndũ, arakwĩra kĩũndũ kĩu nĩkĩ, tondũ hena handũ araigua nĩ ũramũhenia, ena kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ insecurity, nĩ insecure, nĩ araigua ta ona ũkĩmũthakagia tũrenda kũmũ-manipulate, ta kũrĩ kĩrĩa ũrenda. Most likely rĩngĩ mũthuri ũyũ aragũthakia tondũ nĩ arenda sex, harĩa athuri maraugaga ũhoro wao. Rĩu mũtumia ararigwo atĩrĩrĩ, ũranyenda o rĩrĩa ũrenda maũndũ ma gĩtanda, ĩ nyenda through and through, reke tũtige twĩtĩka atĩrĩrĩ kwĩ tũmaũndũ tũngĩ ũhithagĩra na kũu. Koguo mũtumia no korwo nĩendete, ndathũire gũthakio, no a imagine ũramũthakia tondũ gwĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda, kana ũramũthakia na nĩ ũramwĩhithĩra. Iga kandi ciaku, cige metha-inĩ, mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ kĩrambũka kĩambũke, mũcoke mũcokanĩrĩrie, kĩhiko nĩ kĩanyu. Yes. Harĩ ũngĩ ũrauga atĩ wake augaga mũtumia angĩthiĩ biacara atuĩkaga kĩndũ tũtekũgweta. Ĩyo nĩ insecurity ya mũthuri, na ona angĩikara gwaku nyũmba, mũtumia angĩenda gũkũhenia arĩkũhenagia na akehura mĩromo. Nĩ wega kũmenya ũguo. Mũtumia arĩ gũtirĩ mũtumia wĩgeragĩria kĩhiko, na mũtumia angĩgakinya kũhenania, angĩgakinya gũkoma nja, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa onete he mũthuri. Gũtirĩ mũtumia ũingĩraga kĩhiko-inĩ abangĩte gũgakoma nja. Koguo rĩ, mũthuri ũyũ no nginya gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ. Why is he insecure? Mũthuri ũyũ nĩ insecure nĩkĩ? Kaĩ harĩ atĩa we ekaga atangĩenda mũtumia wake eke? Yes. Nĩ ngatho mũno, na tondũ ndĩrerwo ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'ereria, nĩ ndereti ndĩreciria no tũkũmĩarĩrĩria mũthenya ũngĩ, no mbere ya tũthiĩte no nyende ciugo ũtwĩre ciugo cia mũthia na njĩra nguhĩ mũno na namba ya thimũ, tondũ nĩ ndĩrenda ĩgĩtio na njĩra nene. Okay. Nĩ wega kuga, ngwenda kuga ihiko nĩ itĩo na ihiko imenyererwo. Twĩ handũ haritũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na Gĩkũyũ, kũrĩa rĩngĩ andũ marona kĩhiko no gĩtĩkwo oro ũguo. Ihiko nĩ itĩo, itĩo nĩ mũthuri na itĩo nĩ mũtumia. Mũtumia endwo nake mũthuri orio kĩrĩa endaga, nake andũ maiguithanĩrie, maingĩra bedroom makaiguithanĩria. Namba yakwa ya thimũ, njĩtagwo mũtungatĩri Lydia wa Kahiga, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 983810, 0720 98 38 10. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa studio citũ ndereti-inĩ ya mĩciĩ itũ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũgĩteithanie gwaka mĩciĩ itũ. Mwĩroreri wa Inooro TV, tondũ ithaa narĩo rĩtiratwĩtĩkĩria, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ithaa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kana niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro ma Inooro thaa 3. Ngũtige na kiugo nderwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kaba cati thũku gũkĩra mũgongo wazi. Tĩa ũrĩa ũrĩ nake nyũmba. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Chege. Gĩa na wikendi njega. Nikatoka nikaenda kuomba kitabu ili nifanye homework na notes nimalizie ili niende conference. Na hapo ndipo sasa nikakuja nikashikwa. Still together, still going strong. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũrũ wa ithe witũ Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa Kanyarĩrĩ. Nĩ mũriũ watigaire Mũcai Njoroge wa Ngicũ na Rĩndia wa Mbuya Mũgũga Kĩamba. Nĩ mũthuri wa Eunice Wagio, nĩ ithe wa Madeline na Mũgane, Timothy na Ruth, nĩ guka wa Mũtĩ, Njeri Mũgane, Wagio, Kariuki, Wangũi, Kamau Njoroge na Mũgũre. Maciani